Itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra arĩmi ciringi mĩhuko-inĩ yao, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩhang'o ya kũhũra njeki thothaitĩ itiganĩte. Thothaitĩ 10 nĩcio ciambĩte kũgunĩka na mũbango ũyũ, ũrĩa Gavana Kĩarie Mbadica augĩte ũgũteithia arĩmi gwĩkĩra mbeca mũhuko kũhĩtũkĩra tabarĩra ya kũnyitĩrĩra arĩmi ya NAFS DP. Gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩ haha nĩ ũhoro wa empowerment, tondũ nĩ kuonekanĩte thĩinĩ wa thĩ yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ na mbere atarĩ na ũhoro ũcio wa kũgĩa na loan. Gũtirĩ kĩndũ kĩega wĩkĩte ta gũteithĩrĩria arĩmi aya anini me harĩa thĩ, na ũgakinya gũkũ na magũrũ maku, no gũka na kanyamũ kanini ga kũmongerera na kũmahe mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ gũgakorwo gwĩ kwega. Kana tiguo andũ aitũ? Ũhoro ũyũ wa gũ-support SACCO nĩ mwega mũno, nĩ tondũ SACCO ciagĩa hinya, arĩmi ta rĩu mũndũ ũrenda kuongerera ng'ombe arĩthiaga SACCO-inĩ ĩyo akoya karoni akahota kuongerera SACCO. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtuga thothaitĩ cia Kaganjo, Quickers na Pesi na Shekici iria atongoria na mũingĩ wa matũra ma Kanguo, Ndaragwa na Pesi ũgathĩrĩirie. Mbeca ici gũteithia gũthomithia amemba a thothaitĩ o ũndũ ũmwe na gũciteithia kwarĩra mĩtaratara mĩega ya gũkinyanĩria cioneki cia amemba. Ciria rĩrĩ rĩa gũtũma andũ aya matuĩke empowered, kĩrĩa menakĩo makaiga magakinyĩrĩria handũ atĩ no mahote kũingĩra SACCO, magakomba mbeca na magacikomba na interest ya thĩ. Nĩkĩo tũroka gwĩkĩra hinya SACCO citũ nĩgetha gũgĩthiĩ na hau mbere ihote kũmũrũgamĩrĩra, ihote kũmũhe financial empowerment ĩrĩa othe mũrenda. SACCO nĩ tũkenete, twambĩrĩirie kũraihu mũno, mwatuona hau tũkinyĩte awa Gavana nĩ ikinya tũkinyũkĩtie na tũgakorwo tũteithĩrĩirio nĩ officers aya othe a ngirigaca. Mbadica augĩte thothaitĩ iria igwĩka wega, thirikari nĩ ĩgũciteithĩrĩria gũciarithania ciringi na ĩngĩ, gũkũ akĩhinyĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũigithia thothaitĩ-inĩ, amu ona ngombo ciacio irĩ na raithi gũkĩra cia bengi iria ingĩ. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.